Wa Kameme TV muthigi wa ruriri tukinyitanira nawe thiini wa Kameme matura-ini kumenya ni mariku marathie na mbere ka matinda makihanika icigo-ini ngurani cia bururi. Imwe kwa imwe twambe tucamirwo ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũra-inĩ. Meharĩrĩria ma kĩgomano gĩa thikũ ithatũ gĩa ũcenjia wa rĩera kũrĩkĩrĩra gũkũ atongoria matiganĩte na njumbe kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika arĩa makanyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ makĩambĩrĩria gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Nataka Kenya ambayo inatawaliwa kwa njia ya kidemokrasia, serikali yenyewe inafuata sheria. Kama mtu amefanya makosa anashtakiwa. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga gũkũmithia mĩario ya President William Ruto ĩgiĩ kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme sekta-inĩ ya cukari, akiuga mĩario yake nĩ ya gũcokia bũrũri na thutha na kũguoyohia onjoria. Na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuga nĩ ĩrĩkĩtie mĩhang'o ya gũthũrima na gũcokanĩria riboti ĩkoniĩ ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa makĩria ma thibitarĩ 15,000 na riboti ĩyo nĩ ĩtanyĩtwo kũrekererio ica ikuhĩ. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ahingire kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na kĩrĩa kĩambĩrĩirie mũthenya kĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira mbere ya kĩgomano kĩnene kĩa atongoria a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ president nĩendekithirie gũkuruhanagio kwa mbeũ njĩthĩ matua-inĩ mothe ma ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika, akiuga mbeũ njĩthĩ marĩ na uge mũnene wĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa magĩrĩire gũtabanio itemi-inĩ rĩa gũkorwo marĩo nĩo rũciũ rwa gĩtarũ gĩkĩ. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya nĩwe ũratũtarĩria ici makĩria. Thikũ ĩmwe mbere ya mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ũtabania kĩgomano kĩa atongoria a mabũrũri ma Afrika kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atirihire kĩgomano ta gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa kĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira, na kũrĩa gwetire rĩrĩ ta ikinya inene Afrika ĩtacũkĩtie harĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma ũcenjia wa rĩera na marĩa makoragwo magũmĩire thĩ yothe. Akĩhũthĩra mweke ũyũ, mũtongoria wa bũrũri nĩ ahinyĩrĩirie bata wa mbeũ njĩthĩ gũkuruhanagio harĩ ũkinyanĩria wa matua mothe ma kĩũngano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika, akiuga mbeũ njĩthĩ marĩ na itemi inene rĩa kũnyita harĩ kũng'ethanĩra na kĩhĩrĩ kĩa mathĩna marĩa magũmĩire gĩtarũ gĩkĩ. And we're going to work with you. I have undertaken the request you have made that the youth aspect must not just be on the periphery. It must be part of the conversation. And I'm going to take it to the AU that every AU must discussion must have youth representatives. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri, Afrika yagĩrĩire gũkorwo mũhari wa mbere harĩ kũruta kĩhonia gĩa ũcenjia wa rĩera kuona nĩyo ĩkoragwo ĩhutĩtio na njĩra nene. Gũkũ arĩtie kũmbwo mũbango wa gũthing'agĩrĩria mabũrũri marĩa macũngagĩrĩria na njĩra nene ũthũkangia wa rĩera kũrĩhaga ũthũkangia ũrĩa macũngagĩrĩria. Just the holding of this conference is in itself a very big step. It's the first time Africa is mobilizing itself, putting their ideas, putting their suggestions, and suggesting the way we resolve the climate change puzzle. Rather than complaining, rather than being victims, we want to be champions of solutions. It's a new paradigm shift in African narrative and attitude as we face global challenges. President ũrĩa uma hamwe na president wa bengi ya ũthii wa na mbere ya gĩtarũ kĩa Afrika ADB Akinwumi Adesina nĩ ahinyĩrĩirie rĩendekithia rĩa gũtabanĩrio mogarũrũku harĩ mũbango wa ũheani wa ngombo thĩinĩ wa thĩ nĩguo gũtigĩrĩra mabũrũri ma Afrika matirĩ hinyagĩrĩrio kũhĩtũkĩra ngombo cia ngarama ya igũrũ nĩ mabũrũri mangĩ. And when we talk about financing, we are not talking just about loans, as my brother has said. And especially if we are getting loans 5 times more expensively than others. And that's why the conversation around financing is very important. And that's why I'm very happy that this summit of young people is saying, let's have a conversation about a green bank where new ideas, new concepts, new shareholders will have a conversation. Igũrũ rĩa maya, mũtongoria wa bũrũri nĩendire atongoria othe a gĩtarũ kĩa Afrika gũtĩaga mũrũgamo na matua ma mũingĩ, makĩria ũtabania-inĩ wa ithurano, nĩguo gũthaitĩra gũcoka kwa wathani wa kũigio terwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩhanĩka mabũrũri-inĩ mamwe. We must stop the manipulation of elections. We must stop the manipulation of our democracy. The people must have the final say. And when the people speak, we must respect their voice. It is the only way we can hold leaders to account, so that when we go to an election, leaders make commitments. If they don't make, if you don't measure up to those commitments, the people must have a say and kick them out. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Mapresident 23 na jumbe matanyihĩire 20,000 kuma mabũrũri 26 nĩo matanyĩtwo gũkanyita itemi kĩgomano-inĩ gĩa thikũ 3 kĩa Afrika kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Na ta ũrĩa Gĩtaũ wa Njikũ aratarĩria, nĩguo gũteithĩrĩria mĩthiĩre, barabara itiganĩte gũkũ Nairobi nĩ cikahingwo, kũringana na mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi, Adamson Bungei. Meharĩrĩria ma kĩgomano kĩa mbere kĩa ũcenjia wa rĩera kĩa Afrika nĩ marĩkĩrĩire, rĩu bũrũri wa Kenya ũgĩtanywo kũnyita ũgeni president 23. President arĩa mekĩrĩte mũkonde ũgekinyia nĩ hamwe na wa Burundi, Comoros, Congo Brazzaville, Ghana, Libya, Mozambique, Namibia, Rwanda, Somalia, Tanzania, Uganda hamwe na mwandĩki mũnene wa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN, Antonio Guterres. The summit for tomorrow is very important because we need to give awareness of climate. As me and do, we've messed up with climate in so many things, in different ways. So people need to be given awareness. Tiga ma president, kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩgekinyio nĩ andũ matanyihĩire 20,000 kuma mabũrũri 126. Rĩu mũnene wa borithi kuma kaunti ya Nairobi, Adamson Bungei, akĩanĩrĩra barabara citiganĩte nĩ cikahingwo gũteithĩrĩria mĩthiĩre. Barabara iria cikahingwo nĩ hamwe na Harambee Avenue, Taifa Road, City Hall Way, Parliament Road, Intercontinental Hotel na Holy Family Basilica gatagatĩ kaingĩ. That we are realistic. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩonereria bũrũri wa Kenya nĩ ũiyũkĩtie bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũrĩa President William Ruto akoretwo akĩhinyĩrĩria na njĩra nene. The rest of the world must live up to the commitments, whether it is the SDRs, whether it is the loss and damage, whether it is what was committed in Paris. These are commitments that must be kept. Arĩ kĩgomano kĩa mbere na kĩa mwanya kanini na wa kanene mena mwĩhoko kĩhonia kĩa ũcenjia wa rĩera nĩ gĩgakinyanĩrio thutha wa mũcemanio ũyũ wa thikũ 3. God gave us this, created us to take care of every living being, plants and animals. But now, as we human beings, we've messed up with climate so much. We've messed up with the environment. We've polluted. Now the earth is burning. Tiffany Kawira wa mĩaka 8 akĩonania gĩkeno gĩake kuona mũgambo wa ciana iria cihutagio na njĩra nene nĩ ũcenjia wa rĩera nĩ ũraiguĩka. I'm cleaning the environment in Mathare slums and I have planted 300 trees. My target is planting 5,000 trees by the end of next year. And I am so happy for this summit. Mbeũ njĩthĩ nao matitigĩtwo na thutha kĩgomano-inĩ gĩkĩ, rĩu makĩũrio maiyũkie ũrĩmi kuona ũtigĩirwo arĩa akũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ng'aragu. If you focus on the agriculture as youth, that's where we can really make gain in terms of making sure that we have food security and even having money in our pocket. No ona makĩiyũkagia ũrĩmi, ataramu moigĩte gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa magetha bũrũri-inĩ gĩtikinyaga thoko-inĩ nĩ gũthũkangio, makĩria matunda na mboga iria ciĩrĩkanaga nĩ njong'i. Nĩ kũrĩ irio ici twĩtaga njong'i. Irio ici njong'i nĩ ta karati nĩ ũkoraga ĩ ya double, ĩ ya maita merĩ. Nĩ kũrĩ itũngũrũ kana nyanya wonaga ciakũra citarĩ cia kawaida. Icio nĩcio twĩtaga irio iria njong'i, na irio icio citithiaga thoko. Ciarega gũthiĩ thoko rĩ, cithiaga kĩara-inĩ. Kũringana na ataramu, gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa irio iria cirĩ na ũhoti wa kũhũrana na ng'aragu, rĩu akenya makĩũrio gũciyũkia. Irio ici ciateangwo ciara-inĩ rĩ, nĩ cithiaga cika release gas ĩtagwo methane. Gas ĩno ĩtagwo methane rĩ, gũtirĩ wagĩrĩru kana ũndũ mwega ũrehaga harĩ either andũ, harĩ nyamũ kana harĩ environment. Nĩcio cicokaga cikarehe kĩndũ gĩtagwo, cithũkagia kĩndũ ozone. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ bũrũri wa Kenya wĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gwetha kĩhonia kĩa ũcenjia wa rĩera. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩokĩrĩire mũkana wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kũrĩa mekũnyitĩkana na ciĩko cia ungumania makĩria rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na wendia wa cukari, akiuga maũndũ nĩ matatũ: mũndũ athame Kenya, ohwo njera kana akue. Oho Raila nĩ athing'ĩrĩirie nĩ nginyagia thirikari ĩhingũre mĩtambo ya ũkinyanĩria ya kamĩtĩ ya ithurano mĩaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩguo gũkũrana nũ wahotanire gĩturwa kĩa ũpresident hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku, kwaga ũguo macokerere mĩrũrũngano. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ athiĩte na mbere na gũkũmithia mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto igũrũ rĩa mũkana wake kũrĩ arĩa makoretwo makiungumia indo cia mũingĩ na makĩria sekta-inĩ ya cukari, akiuga maũndũ nĩ matatũ: mathame Kenya, mohwo njera kana makue. Akĩaria kaunti-inĩ ya Narok, Raila augĩte mĩario ya president nĩ ya kũguoyohia Kenya na onjoria na nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Mahakama vile vile namna hiyo. Naona juzi anasema mtu ambaye ako hapa kama Mkenya ati wewe unachagua matatu, uhame Kenya, niweke wewe jela au uende mbinguni. Sasa je, hiyo ni mtu gani? Yeye mtu ni rais kweli? Wewe ni rais? Wewe sasa kama mtu kama mimi nihame Kenya niende wapi? Raila augĩte mĩario ĩyo nĩyonanĩtie President Ruto nĩ koigi ũteragwo na wathani wake ndũgũthingata gatiba ya bũrũri ta ũrĩa yendekithĩtie. Sisi hatutaki kurudisha Kenya kule tulitoka. Nataka Kenya ambayo inatawaliwa kwa njia ya kidemokrasia, serikali yenyewe inafuata sheria. Kama mtu amefanya makosa anashtakiwa, alafu yeye vilevile anajitetea, kisha akipatikana na makosa anapewa hukumu na mahakama. Kama hakuna makosa yeye anawachwa. Sio ndio kile tunataka? Hatutaki Kenya ambayo inatawaliwa na majangili. Agĩcokerera ciĩgiĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku, Raila nĩ atĩtĩrithĩtie nĩ nginyagia thirikari ĩhingũre mĩtambo ĩrĩa yahũthĩrirwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩguo gũkũrana nũ wahotanire gĩturwa kĩa ũpresident, akĩringithania maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu na ngahĩha iria igũmĩire bũrũri wa Gabon. Kule Gabon walifanya mapinduzi juzi, walifanya uchaguzi, wakatangaza bwana Bongo rafiki yangu ndiye alishinda, lakini jeshi ilipopindua ikaenda kafungua server, mpata ya kwamba Bongo alipata tu kura 18% na yule mpinzani wake akapata 77. Tunaona hiyo, tunaona hiyo mambo ya server. Kwa sababu tunasema tunataka server ifunguliwe. Agĩtũgĩria mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩratongorio nĩ Kalonzo Musyoka na Kimani wa Ichung'wa, Raila augĩte mĩario ĩngĩaga kũgĩa na ũiguano, ngwatanĩro ya Azimio ndĩgũkorwo na wĩki tiga gũcokereria mĩrũrũngano ya mũingĩ. Akĩmũrĩka kĩgomano gĩa kĩmabũrũri gĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ gũkũ Nairobi, Raila nĩorĩtie rũrĩrĩ Luo Kabi rũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũthaitĩra mũtitũ wa Mau ũrĩa ũthũkangĩtio na gĩkĩro kĩnene. Mwĩroreri mwende, na riboti ĩyo ya kuma kaunti-inĩ ya Narok nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwĩroreri mwende o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ bamĩrĩ 20 kuma itũũra rĩa Farmers Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matigĩtwo matarĩ na wĩikaro na biacara ciao igathũkangio thutha wa mwaki mũnene gũcina nyũmba ciao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ona gũtuĩka kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana, mũingĩ wa gũkũ rĩu nĩ ũrenda arĩa mahĩrĩirwo mateithio kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ, ta ũrĩa Wahu wa Ngũgĩ aratarĩria. Mwaki ũyũ ũrĩa ũcinire nyũmba makĩria ya 20 itũũra-inĩ rĩa Farmers Limuru ũrerĩkana wanjĩrĩirie nyũmba-inĩ ĩmwe ta thaa 6 cia ũtukũ na wacoka gũtherema na gũtiga nyũmba ingĩ ta 15 ihĩte. Ona gũtuĩka gũtirĩ kĩndũ kĩhotire gũtharwo thĩinĩ wa nyũmba ici, ngari cia mwaki irerĩkana gũkinya na ihenya na kũhota kũũhoria ona thengia yaguo gwakĩrĩrio nĩ mĩtuthũko ya ngasi na thitima. Indo ciakwa ciothe cia nyũmba nĩ ihĩte. Ndĩrarĩ na mbũri 8, 4 nĩcio 5 nĩcio irahĩrĩire nyũmba. Ndirĩ kĩndũ, niĩ ndĩrahoya ũteithio. Ũguo ũguo hana ũguo rĩ, ũguo noguo ndĩ, gũtirĩ ũndũ tũhana ũndũ ũngĩ. Tũmĩona nguo icio mũndũ ĩmwe ĩmwe, mwana ĩmwe ĩmwe, ona ciana ciraumire citarĩ iratũ, tondũ nĩ tũrapanikire, so kĩrĩa mũndũ arahotire gũthara no mwana aumĩte athiĩte. Hamwe na biacara iria ihĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ nĩ nduka ya gũthondeka indo cia mbaũ, nduka ya mbũri cia mũrĩmi ũrĩa ũrarĩithagia mbũri cia gũkama. Rĩu atongoria gũkũ marenda thirikari kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũteithagia arĩa matũngwo nĩ ũgwati na kũmahũra njeki. Ndĩrarĩ toro na ndĩrarĩ wa kũhĩra nyũmba na ciana ciakwa ciothe. Niĩ ona nĩ gwĩtwo ndĩretirwo ndĩ nyũmba. Koguo no hoe thirikari ĩtũtengere mbeca cia emergency atĩ mũhũri wa biacara angĩhĩrwo thirikari nĩ ĩrahota kũmũsupport na akahota kũrũgama rĩngĩ, tondũ aingĩ nĩ mahĩagĩrwo na magatuĩka a gũcoka gĩcagi na angĩ mathĩna mao ma mĩtũrĩre makambia hau. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka, no borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria gũkũ mĩbango ĩkĩarĩrwo ya ũrĩa arĩa matũngĩtwo nĩ mũtino ũyũ magũteithĩrĩrio na nguo ona gwa gũikara. Ateithio kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa na nguo cia kwĩhumba, ona rũciũ mande gũkĩroka mande rũciũ ciana ici citige gĩa gũthiĩ thukuru, gũtirĩ mabuku, matirĩ na uniform, nĩ tũrahoya ũteithio ũrĩa thirikari ĩngĩhota gwĩkĩra andũ aya ĩtũteithĩrĩrie tu, tondũ ithuĩ ũyũ nĩguo ũrarĩ mũhoko witũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Tũgĩtigana na icio, thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ yanĩrĩire kũrĩkĩrĩra kwa mĩhang'o ya thikũ 12 ya gũthũrima mathibitarĩ mothe ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũkũrana mĩanya ĩrĩa ĩrĩ ho ũheani-inĩ wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũrimũ o wothe ũngĩyumĩria. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩhithũrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũhotithia thirikari gwĩbanga na njĩra ya kũrehe mogarũrũku ma gũtũũra, kwagĩrithia na kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wainaina wa Kĩariĩ na riboti ĩno makĩria. Wa kũheana ũtungata ũkinyanĩire wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ, thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrima mathibitarĩ mothe ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ĩrĩa yarugũrio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha mweri-inĩ mũhĩtũku. Akĩaria kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kĩanyaga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Mwandĩki mũkaru ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte nĩ marĩkĩtie gũthũrima mathibitarĩ mothe bũrũri-inĩ nĩguo kũmahotithia gũkũrana mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo kuo harĩ ũheani wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũrimũ o wothe ũngĩyumĩria, o ũndũ ũmwe na gwĩbanga na gũka na mĩtaratara na mawatho ma gũtũra ma kũramata rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Koguo nĩ tũrenda kũ balance nĩguo andũ makĩgaidwa makĩrwa endeni kwa ile hospitali magakoragwo makĩrwa thi thibitarĩ ĩyo tondũ vau nĩvo mũrimũ waku ũgakũborera ũkaborera. Arabu na rĩngĩ nĩ maũndũ aya nĩ mekũtũbotithia gũkorwo na strategic planning both for government and MOH tondũ rĩu ona tũngĩaria ũboro wa budgeting cia mathibitarĩ kana cia health ona tũkĩarĩrĩria ũboro wa commodities ta ndawa no nginya tũbote gũkorwo tũkĩmenya atĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ kijiji-inĩ gĩakwa ĩbeanaga mĩrimũ ĩrĩkũ. Mwena-inĩ wĩgiĩ arigitani a kwĩrutĩra matũũra-inĩ, Muthoni augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩrĩirie mĩbango yothe ĩgiĩ ũheani wa ũtungata ũyũ matũũra-inĩ, na mũtongoria wa bũrũri atanyĩtwo gũkarugũria mũbango ũyũ tarĩki 20 mweri-inĩ ũkĩte, na arigitani aya megũteithĩrĩria na gũcera mũingĩ mĩciĩ-inĩ gũthũrima mĩrimũ na makamathĩrĩra thibitarĩ. Twĩna primary health care bill, nĩ tũĩ mathibitarĩ maingĩ nĩ level cia primary health care, na nĩ thibitarĩ iria ikoragwo ikĩranwo nĩ county government, na agreement itũ kũthiĩ na mbere nĩ atĩ ona tondũ twĩna bill ĩngĩ ya digital health bill ĩrĩa ĩgakoragwo ĩgĩtũteithia ona gũ coordinate kana gũ interconnect mathibitarĩ. Ihinda-inĩ rĩu Muthoni augĩte kũrĩ na mĩtaratara ya watho ĩrĩa matwarĩte mbunge-inĩ na yahĩtũkio nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgacĩrithia ũheani wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. No social health bill nĩ ĩkũbota nĩ mwĩganania atĩ angĩkorwo niĩ ndĩna mũcara mũnene nĩ ngarutaga mbeca nyingĩ nĩguo ngorwo ngĩ access insurance ya mĩrimũ. Na rĩu bũrũri wa Kenya ũratanya kwamũkĩra mbura ya El Nino, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo na wĩmenyereri makĩria nĩguo kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Ndĩyo ya El Nino nĩ gũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno na no tũrware nginya mĩrimũ ta cholera. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra korwo nĩ mĩrimũ ta cholera tũ eradicate by kwĩthamba njara, kũ make sure atĩ sewage citũ nĩ irathiĩ wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩanyaga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Kũngĩ nakuo ahũri biacara thoko-inĩ ya Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ matetetie waki wa thoko mwanya ya containers makiuga atĩ matiakuruhanirio waki-inĩ ũyũ na oho kuga kwĩna thoko ingĩ taũni-inĩ ĩno na iria itahũthĩkaga. Ahũri biacara aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Nakuru rungu rwa gavana Susan Kihika gũthingata na kũmathondekera thoko iria mahũthagĩra kwa ihinda rĩrĩ, kuona ingĩ ao mendagĩria rungu rwa maratathi na wona mbura yaura aingĩ ao matihotaga gũthiĩ na mbere na biacara, makoragwo magĩtara o hathara ta ũrĩa Wanjeri wa Kariũki aratarĩria. Nĩ endia thoko-inĩ ya Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru makimenereria waki wa containers gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda wa thoko ĩno, makiuga waki ũyũ wambĩrĩirio nĩ ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Nakuru mategũkuruhanio. Mũgambo witũ nĩ mũhinyĩrĩrie na nĩ tũĩ kĩndũ gĩothe gĩgĩkwo gĩkoragwo na public participation, no he mwaka ũrakwo na nĩ warĩ wa rijimu ĩngĩ yathirire na nĩ twareganĩte ũkoniĩ container, tũkoria atĩrĩrĩ, container 10 rĩ na mirioni 1 rĩ surely cingĩhũndia andũ aigana? Nĩ twambe tũninĩrwo maratathi maya mena andũ arĩa mena maratathi, kerĩ twĩkĩrĩrwo rũgiri rwega. Tondu ithuĩ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũratetia, tũtiroria kũheo irio, tũtiroria kũheo kĩ, nĩ ithuĩ twĩthũkũmagĩra. Andũ magĩthiĩ kũheo cia kũrũ rĩ, tũtirĩ tũrakũra. Susan twagũthaitha hĩndĩ ya corona twarĩ ho tũgĩthaithana tũrutwo kũrĩa tũkĩrutwo rĩu thaa ici tũrute mĩnyore-inĩ tigana container container ĩrahũndi mũndũ ĩmwe na mũndũ ũcio ũmwe rĩ na okorwo nĩ mĩnyore ĩrĩa rĩ mĩnyore ĩrĩa ĩrahũndi andũ ta 100. Endia maugĩte thĩinĩ wa thoko ĩno kwĩna thoko yatiganĩirio na ndĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ rĩu makiuga container ici cirakwo igũtũmĩrwo nĩ andũ anini rĩu makoria arĩa marakĩrwo container ici mathondekerwo thoko ĩno kuona kĩwanja kĩrĩa kĩna ngucanio nĩ gĩa kũiga ngari cia endia aya. Kwĩna ngari nyingĩ mũno irathiũrũrũka gũkũ nja na kũrĩa container irenda gũthondekwo nĩkuo ngari ingĩũka na ngari ingĩingĩra ithuothe thoko ya Girigiri tũkorwo twĩ handũ hamwe uchuru ya kaunti no ĩtuĩke ya kwambatĩra. Kũrĩa container cirĩ rĩ ngari icio ithondekerwo kũu nĩguo ona mũndũ wa nduthi akona wĩra tondũ nĩ arĩtagio kĩndũ kuma kũnene agoka gũkũ thoko. Endia aya nĩ mathiĩte na mbere kuga taũni ĩno ĩna thoko nyingĩ mũno kando na thoko ĩno ũndũ ũrĩa ũmahukĩirie wendia wao rĩu makauga waki wa thoko ĩngĩ nĩ kũmahinyĩrĩria makĩria. Thoko nĩ 10 thoko wa Girigiri, kwĩ thoko ĩtagwo Migingo, kwĩna thoko ĩtagwo AIC, kwĩna thoko ĩtagwo Posta, kwĩna thoko ĩtagwo Reri. Twakũhoya governor come and install. Oho endia nĩ mathiĩte na mbere kuorota atongoria matiganĩte makiuga waki ũyũ wambĩrĩirie matakuruhanĩtio na oho makoria ũtongoria wa thoko ĩno ũcenjio kuona ithurano iria mekire citiarĩ cia waragania. Okorwo nĩ kũrĩ kĩhoto gĩa kwaria ma, waria ma ũkaingatwo kana watetera andũ arĩa angĩ ũkaingatwo, niĩ nĩ ndĩharĩirie kũingatwo ũguo ndiramaka, no nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũgũthurana na twathurana arĩa tũgũtuthura twamatwarĩra kũrĩa maga kũmaiyũkia ithuĩ tũtikũrĩha thoko. Ona kũrĩ ũguo mwena-inĩ wake minista wa biacara na wĩigithia kaunti-inĩ ya Nakuru Stephen Kuria akĩaria na njĩra ya thimũ augĩte nĩ ũteti ũrakũngio thoko-inĩ ĩno na mũingĩ nĩ wakuruhanirio mbere ya waki ũyũ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na riboti ĩyo ya kuma mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru nĩyo tũgwĩkĩra nayo gaturumo Kameme matũũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũcagũra mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko kuma Nyambura wa Mũca. Tũcemanie ciĩhanda thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngai akũrathime. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Mũtu nĩũkinyire 200. Kwĩ kũndũ gũkũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma maĩcania nginya mũgono gũkũ Metini. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kĩrĩnyaga niĩ Wainaina wa Kĩariĩ tũrĩkoragwo tũkĩnyitana nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũraremwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatũ Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemani na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku kamna kinini ki Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio.